Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri erĩga kwĩra bũrũri atĩ thirikari ĩrĩ na mbembe cia kũhũnia bũrũri ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Twĩna mbembe cia kũigana thĩinĩ wa bũrũri. Ũrĩa mũtu ũrauma na ũrĩa mbembe cigana thĩinĩ wa bũrũri nĩ atĩ twĩna mbembe cia kũigana gũtũtwarithia kahinda kaigana ũna. Twĩna makĩria ma mirioni mirioni 21 cia mbembe thĩinĩ wa bũrũri na tũrĩaga mbembe mirioni 4 na ngonia 200 o mweri. No kwa ihinda rĩrĩ ithĩi itiganĩte cia mũtu wa mbembe mũciĩ wa Nairobi ihana ta ũũ. Thitoo cia kũiga mbembe ithĩi-inĩ ihatĩtwo igathera na gũtirĩ ngari iraingĩra kũrehe mĩrigo ya mbembe. My stores are empty. Na toni nyiki 50% of small and, small and medium scale millers are closed down. Thaa ici gũtirĩ mbembe tũra receive. Zero. Ĩ hihi mbembe ithiĩte kũ? The system ya thirikari ĩna mbembe ngunia milioni 4. Koguo mena mbembe cia mweri ũmwe na nuthu thirikari. Nao arĩmi na traders anene na millers anene andũ atatũ mahũrĩte ngunia milioni 20. Na milioni 20 no ithiĩ mĩeri 6. Na rĩu nĩ kuo nĩ kũrĩa maraya kwendia na ciĩkuo. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, athii a mũtu magũraga mbembe na ciringi 1800 harĩ o ngũnia ya kiro 90, no kwa ihinda rĩrĩ arĩmi mongereire thogora nginyagia ciringi 3400 harĩ o ngũnia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie athii kuongerera thogora wa mũtu. No rĩu rĩ, ũngĩkiuga andũ matikongerere rĩ, na gũtirĩ mbembe rĩ, ti ta kwĩra mũndũ athiĩ rũĩ na no nginya oke na maĩ na rũĩ nĩ rũhũire. Thirikari yao ĩka ũndũ next week mũtu wakorwo ũkiuma, 2 weeks, mid May, mũtu wakorwo ũkiuma 150. Ene ithĩirũ maugĩte kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kĩrĩ mwena-inĩ wa thirikari kũrĩa yũrĩtio ĩrekererie mbembe iria ĩnacio makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Nĩ twarĩ na thirikari nĩgetha matũnengere mbembe iria irĩ gwa Cereal Board na iria ingĩ kwa Strategic Food Reserve. Ma release mbembe icio, twambirie gũthĩa mbembe icio nĩgetha nao acio mahithĩte mbembe rĩ, mambirie nao kuona ta mbembe ciao igũtigara makũmbĩ-inĩ nĩgetha ma release. Athii a iganda nini cia mũtu wa mbembe nĩo makoragwo manyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana ũthĩi-inĩ wa mũtu ũrĩa Kenya magũraga. Ica ikuhĩ Akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩrika makĩria thĩinĩ wa mĩhuko yao thutha wa thogora wa mũtu wa mbembe kuongererwo kuma ciringi 90 nginya ciringi 120. Na rĩu wa gwetererwo nĩ kuona gĩthagathago kĩa mbembe kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩakĩrĩria kana nĩ gĩkũng'ethanĩrwo naguo, amu ũndũ ũyũ wahota gũcũngĩrĩria thogora wa mũtu wa mbembe kuongerereka makĩria. Wanjirũ Meta, Inooro TV.